Mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ngwatanĩro ya ũrĩmi wa kahũa ya KPCU mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, ũhete arĩmi a kahũa matũra-inĩ matiganĩte mwena ũcio mweke wa kwaria cararũkũ ciĩgiĩ mogarũrũku marĩa marendekithia mathingatwo nĩguo kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Kũringana na arĩmi aya, kĩhĩnga kĩrĩa gĩtũmĩte ũrĩmi wa kahũa wage gũtuĩka kĩguni kũrĩ o nĩ ũrũgamĩrĩri ũtarĩ mũkinyanĩru thĩinĩ wa thathaitĩ cia kahũa, na koguo nĩ harĩ bata kũrũnga ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ ciothe arĩ ta ikinya rĩa mbere harĩ thabarĩ ya kwarahũra ũrĩmi wa kahũa. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kweheria management, andũ arĩa mekuo, kũgĩe na fresh elections, management yũke theru, na thirikari nayo ĩgatũroragĩra andũ arĩa ĩratũrehera, tũgatiga kũreherwo mĩkora, tondũ ta manager ndathuragwo nĩ members, members mamũthuraga, tũtiũĩ kũrĩa arutagwo. Mongereire atĩ ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ thathaitĩ-inĩ cia kahũa ũkoretwo ũrĩ ta mũigua kũgũrũ-inĩ kwa arĩmi a kahũa arĩa kaingĩ mainũkagia marĩhi mataratwarana na thithino yao kuona ungumania nĩguo ũrathamaka thĩinĩ wa thathaitĩ itiganĩte cia kahũa mwena ũcio na macũngĩrĩrio nĩ kũhotoma kwa ũrĩmi wa kahũa. Twĩna kahũa ta maita matatũ tũtarĩ arĩhe, boni cia mĩaka ta ĩna tũtirĩ tuona, na nĩ tũrehaga kahũa. So the problem ithuĩ gũkũ arĩmi a kahũa, nĩ twarehe kahũa, management is poor. Andũ aya matirĩ thomaga, yani general meetings GM matiĩkaga. Ta rĩu twĩna mĩaka ta ĩnana matarĩ meka GM. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda nĩ ĩrutanĩrie mũigua na mahira, nĩ ĩcoke kuma kwĩ mũrĩmi, nĩ ĩgerie kũ understand na yambe ĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ marenda gũthondeka ũhoro wa kahũa rĩ, kweri mĩgũnda-inĩ kahũa keho? Na wanga ke mĩgũnda-inĩ rĩ, kahiana atĩa kana nĩ gatiganĩirio? Koguo rĩ, maũndũ mothe nĩ manjie mbara nginyo. Kwĩna thĩna na gatithio harĩ ũtongoria kana management ya thothaiti, no harĩkorwo na thĩna. Koguo I agree twĩna thĩna na njuge tondũ rĩu ũhoro wa ngirigaca nĩ devolved counties nĩ iratũ let down na nĩ mekũbatara marahũke nĩgetha ma take charge okorwo nĩ ũhoro ũcio wa thothaiti na gũtigĩrĩra ithurano nĩ rĩkũrĩa cihana rĩ, makahota kũgeria kũrũgamĩrĩra. Maya mokĩte o rĩrĩ KPCU ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthomithia arĩmi a kahũa a Gatũndũ ya rũgongo ciĩgiĩ mĩtaratara ya kwamũkĩra kĩgĩna kĩa ngombo kĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte gĩa ciringi birioni 3 kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria hanene harĩ kwandandũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjirũ Meta, Inooro TV.